Kamiria Berali Riakere Yagatatu na ndaikara godona wena Simairo mawahe Simairo ngekira kindu kanua ta ngekira kanua kindu oria tekaga niguo Bwana PS karibu sana na ithano cia kahe hetiria ne tuthie na mbere ya kana ya gatano oyo mutumia wina rendi oyo oke oyo wina gakofia kangeti ndukange ndagwita tondu magego ri ndari na raiga kamutuga nigetha kamenya kahiki kao ni gokire muthoni nipatie kitu hapa ya mam uka mami uka tageja PS abogeje PS na agithaka we na agechesa ithe ndorake ona uria kuikaire ni ndothi uria mahu mami akeregwa goikara kagathoni eguka ni uragitwo ni PS ngai ni anengerwo gikingi ni kuri na mwihoko ati Ngai hinya goko kia mwago na gathiro-ini aya ona gitopo aya ona githioro yani tiumete kinya githioro kinya gwa gatana kinya kia waiguru mugioka kuona kihiki kianyu ngeke mwathurire keke mwendete kabisa reke inde mwire andu akwa ndimwiraga mukona thina ndi babu niguo ne ndimwiraga guku ni mucie na ndigaconoka ndi mucie guku reke inde mwire nikuo ndarutire ucamba ucio ngoragwo naguo we no ucio ranegena ati aya maikare thi handu mangihota guikara thi hatire okay riu andu ni makiheane kiria tondu riu mwakinegena ningukihota gukiaria na ndirenda turikangie tuthie tugekira twikaga ka mureciria atia riu ndiramutiga mungethetie itari thirikari-ini riu ndi thirikari-ini niko uko ndanika atiriri andu aitu no wikare thirikari-ini uhunyuke andu anyu no mahunyuke ati andu mahoragwo ngeta guku ndi thirikari-ini PS ati andu guku atumia matuikage ati marathie ati angakuhurirwo bathi kwa neighbor ati tondu ndwake gutire thitima gwikira thitima each and every home hapa na PS ni wekaga muno ni guka tondu ni njui ni guthi kwira president ni woka guku na ni ukumwira gathoni wa mucomba ndari itheru na ni ukumwira ithue twendaga cieko tutiendaga miario niguo katiguo ni ukumwira ndi umwe waria matumiria thurwo guku aya ni nie nderire mathure na magitikira niguo andu akwa na kuma twa muthura tutionete uteithio wake na maroigire maregaga kurehe indo guku tondu gathonie kwa mungethaniro ndiroiga nguingira thengie jam tuone kana ni kurehe ni mwehe rutha ngirehaga ndarehe ni mugwithwa ndamunengera ni mugutahika tariguo muthe ingikoria ni undu wa tiri kundi nduguthuka wa mucomba kuo kana ndari kuo wa mucomba yuko hayuko aendelee asiendelee wangapi wamesema wa mucomba aendelee kabisa kuria Nairobi majetaga super lady no ndirigire ndigetwo super lady itari rendeke ndukanjete super lady na wigi ni thiru atiguo ndonwo na nywe ngamuona ndathondekwo na nywe ngamuthondeka mwanjete mathigo ngoka ndi bangina no kamasaka ngoka ndi bangina no ha mari tajira yaterere andu akia mwago ne ndahetia ne kuri mabara jekire mahiga diga dambe medere gaituke tare na minoti rami ne mahiga jigerere oguo ne mwetekera okoro nduri wakia mwago
o support andu akia mogo ndarikia kia mogo njuke kwanyu hau ne hega William Ruto no muhaka mbeca iria twatumire agire cia thirikari atige gutwara Homa Bay ambe aturehere toro ni twamuthurire na nyuo mutige kuhenio mukira gwati anga mwathie thirikari angaki mureke twambe tukame ikamagwere icoku neguo kana tiguo na andu marori ati ndiraka mandu warite ko inyuene nyendoka kurehera indo ndiraka mamunyue ne mokonyua kwisha maneno. Sisi tulichagua hii serikali ili itusaidie na si kubebeleza, ni kufanyiwa kazi PS. Hii stima mulisema ati kwa sababu Gathoni ameenda kwa opposition na mutaweka. Sasa nimesema kama Gathoni ndiye atafanya huyu mama asikie uchungu, kama Gathoni ndiye atafanya huyu mjeshi asipatiwe nyota yake, pesa yake ya nyota, kama Gathoni ndiye atafanya wakulima wasipatiwe haki yao, wacha Gathoni aongee vizuri, atembee vizuri, mayaga yona meda tikire gio cia thini cia yero nengwikira agikoro icio ndekira nicio cigutuma tuheo transformer ri njekire kana ndigekire njira kinya ici oike njekire ciothe hurira iroyo korwo ni mwetekira ama ni aje. Yes, anake thikiriria inyo muratinda guko mukiugiriria thikiriria ite muhe horo ndiraiguire ruo muno kuria Kasarani anake Kajiado a Homa Bay a Nyanza kuria kungi na sori utitikirie PS tondu wewe ukiri wa bururi yothe ureke njariria andu ya muci ndiraiguire ruo muno anake taya mathiete Kasarani makarithio raini kou maihurite kou marahego mundu ngiri 22 gutiri ona mwe oroimete guku gwitu Doria ndirerwo ati ni tondu ni ndathire opposition tugethurana ni tuwe opposition riu mbeca cianyu ciana ke ndirenda kugira kuma kwi William Samoei Ruto ndimurehera mwithwe. Yes, wacheni niende nichukue mali niwalete. Ndemoria kiuria tondu riu PS yo ni okana ni wanyiri uyu ni wanyiri ni mukuigwa ri aragia mundu wa na nikibese giakwa ni murata wakwa ndimuria kiuria tondu ni ahanda itingi haria na ni okana roria ihurita itingi ri 2027 ni agoka gukuua itingi acokia kwao ni amateithika na tondu ni murakeirwo rami ha kigumo ri iria murona ndina matikitoko ngithio uguo ri ni muranyonire na matikitoko hindi muranyona rangi koguo ni rami ndirarangaga njeru ya wanga William Ruto 2027 ni agoka gukunja tware kwao na niki ma emotions na ma feeling guku mahurite ugu ati murei mothe mutikwenda guteithio na tutioi kana 2027 uyu wekuo ni agakorwo kuo tutioi kana agoka ungi atwende kana atumene ithe ndikiria geria njoku kana nyamere agwera ebusire kana ria kiugo ere agwera eki arafu riu ndoigi atiriri ithe mutio nesi mairaga na ngaheana gasimairo kega ndoigire atiriri ndithia kwi William Ruto na gisimairo tirenda kumenyekana kana ni gia plastic kana ni gia fiu gisimairo uguo ngathi kuiga your excellency sir ngaikira uguo State House ngahikuriro kimurango kiria kia brown kinene kibao uguo ngoiga ndagira rami no anyingate riu na kara before 2027 farafara yothe ikirite murimo gathi murimo tiga mufuteti uri wa MCA murimo gutigane ndatindika William Ruto arehera miguku gukuhana uria kwahanaga hindi ya magugu athuri aria manyitagirira ni ndona muthuri kenda haria thutha na athuri aguku ndona muthuri ndisho haria thutha. Thank you chairman. Ona uyu watwariria murata wakwa muno athuri aya ni moe mari kuo hindi ya magugu ri ahanaga Gathoni oikaine Kenya yothe na magugu arehire thukuru agiaka kia wa iguru ni athire nayo agiaka kia wa iria ni athire nayo agiaka Gathiro-ine ni athire nayo agiaka Githioro ni athire nayo agiaka Githima ni athire nayo moi ni athire nacio arafu